Thutha wa mĩaka mĩingĩ ya thogora mũhotomu wa kahũa na mathirĩ matarathira marĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kiambu, atongoria a ithĩi 23 nĩ manyitanĩte nĩgetha gũthugunda mĩtaratara ĩrĩa gũteithia harĩ kũnyihia mathirĩ ma kahũa na kũrũmbũiya thogora wa kahũa. Akĩaria hĩndĩ ya kĩkomano kĩu taũni-inĩ ya Thĩka, mũikarĩri gĩtĩ wa ithĩi ici 23 Francis Mara nĩ orĩtie thirikari gũteithia arĩmi na mbeũ cia kahũa, thumu wa kũigana na ngombo nĩgetha kuongerera magetha ma kahũa. Production thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Kiambu nĩ yacokire thĩ mũno ya kahũa nĩ tondũ wa kwaga gũkorwo na thirikari ĩgũtũnyita mbaru. Nake James Nyoro, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ irio, nĩ eranĩire gũkarutithania wĩra na atongoria aya gũtigĩrĩra nĩ gwakwo kĩganda kĩa gũthondeka kahũa kaunti-inĩ ĩno. Na nĩtũgũcokeria president ngatho tondũ kwĩna thirĩ ũraitirwo off, no nĩ kwĩna mathirĩ mangĩ maingĩ. Nĩ tũkũhota kwaria na thirikari ũrĩa mathirĩ mau megũthiĩ meheretio, na twarie na mabengi mau onamo ũrĩa mangĩamba kũrũgamia mathirĩ mau nĩgetha mũrĩmi akũria kahũa akahota kuona kĩndũ nĩgetha ndũgakĩũrage ngizi ĩrĩa ĩkĩrĩaga itumbĩ rĩrĩa rĩega. Mwaka mũthiru, mũtongoria wa bũrũri nĩ anĩrĩire kweherio kwa mathirĩ marĩa arĩmi a kahũa marĩ namo arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmahotithia kũgunĩka na magetha mao. Ngĩtenderithĩria Kameme TV, Njeta Kamau wa Mwangi.